Kieha, maithori na kimako mothio-inĩ ma aikari a itũra rĩa Kĩandaĩ mweru wa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa mũndũ ũmwe kũraga mũtumia wake na mũriũ na gũcoka kwĩitĩra mũgũnda-inĩ marigainie. Kũringana na aikari makorire mwĩrĩ wa James Kĩgoto Mbũtũ wa ũkũrũ wa mĩaka 43 cunjurĩte mũtĩ-inĩ na mateng'era mũciĩ kũmenyithia bamĩrĩ yake, no makinya makorire nyũmba ĩhingĩtwo, mabunja mũrango na maingĩra, ĩndĩ matũngirwo nĩ mwĩrĩ wa mũtumia wake Phyllis Wanjĩra Mũriũki wa ũkũrũ wa mĩaka 40 ũrĩrĩ-inĩ wũiyũrĩtwo nĩ thakame na nguraro cia mũtwe. Twĩna kĩeha mũno mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩithi nĩ ũndũ wa mũndũ tũretaga Cee, nĩ mũndũ ũrerutagĩra wĩra mũno, nĩ mũndũ ũragĩte mũtumia wake na ithano agacoka akaoya kahiũ akatheca mwana wake akoraga, na thutha woguo aikũrũka kĩanda na mũkanda athiĩ haica mũtĩ-inĩ mũraihu mũno na euraga. Tumekuta mahali bibi yuko panashoka na panapanga, kwa hivyo pia kisu. Kwa hivyo sasa hayo mambo ndio tukafikiria ya kwamba pengine walikuwa waking'ang'ana alafu mmoja akazidiwa kama bibi hivi. Ndiposa kumumalizia, nafikiria tena akarudi kwa nyumba ya kijana, manake kijana alikuwa analala peke yake na hawa analala kwao. Unaona? Kwa hivyo sasa ndio tukafikiria pengine alimaliza mama kwanza ndiposa akaenda kwa kijana. Na thutha wa kũingĩra riko makora mwĩrĩ wa mũriũ Jackson Kĩnyua Kĩgoto wa ũkũrũ wa mĩaka 13 ũkomete ũrĩrĩ-inĩ na nĩegũtinangĩtio ngingo. Aikari marauga marekũĩra njũragano ici iracũngĩrĩrio nĩ ngũĩ cia kĩmũciĩ, kuona ya erĩ nĩ makoretwo na ngarari na nginyagia mũtumia wake agĩthamĩra mwena wa Mwea mbere ya acokete mũciĩ. Mwezi wa 9 bibi alikuwa ameenda kwao nyumbani, mimi kama mzee wao nikaenda huko tukaongea na wazazi na wakasikizana, lakini sana sana kijana alikuwa akisema ikiwa bibi hata wacha kuongea na simu, manake alimnunulia simu ya kwanza avunja, manake inamuonyesha kwamba uongea na wanaume. Hii ni hali ya mapenzi, nafikiria ndio iliingia ndani. Maabitha borithi nĩ mahithũririe kahiũ ka riko na ithanwa iria ciuma na thakame gũgĩkwĩrwo nĩcio ihũthĩkire gũtabania ngero ĩno. Huzuni sana kwa sababu hii mzee ni mzee alikuwa anajifanyia kazi yake, alikuwa analima ng'ombe, alikuwa analima mchere, na ni mtu ambaye hata pombe alikuwa akunywi pombe. Mĩrĩ ĩno nĩ ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Karatina nĩguo gũtabania ũthuthuria wa postmortem. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩandaĩ, Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.